Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ andĩki a mohoro gĩikaro-inĩ kĩa ũbarũthi wa Iran gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkuo barũthi Dr. Arigonampoa eheretie guoya ũrĩa Akenya mangĩkorwo naguo wa gũtharĩkĩrwo nĩ Iran, makĩria thutha wa President William Ruto kũruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia tharĩkĩra iria Iran ĩtũngĩtie mabũrũri ma Arabu. Our missiles will not reach to the Kenyan territory. This is good news because, you know, our government has deliberately, in order to show its intention of peaceful intention to the world, that this missiles capacity is only for defensive purposes. They have intentionally limited the range of missiles to maximum 2,000 kilometers. Arauga mabũrũri marĩa mahũrĩte nĩ gũkorwo nĩmo mahũthĩkire gũkinyanĩria tharĩkĩra iria ciatabanirio Jumamothi nĩ Amerika na Israel, na mekĩte guo nĩguo kwĩgitĩra amu matingĩtũngio mbara makirĩte. The aggression against Iran has been originated from military bases of the United States in the countries in the Persian Gulf and surrounding Iran. So it is a provoked kind of servicing, and we consider the military bases. Akihinyĩrĩria kanjo ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri kuoya ikinya rĩa kũrũgamia tharĩkĩra iria matũngĩtio, aroria mabũrũri mothe kũrũgama na Iran kũgitĩra watho wa mabũrũri. We did not seek this war. This is a patriotic war that has been imposed on us. But now that it has been imposed, the world will witness once again what the Iranian nation is capable of when its dignity, its sovereignty, and its leaders are attacked. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩa mbara ĩno ĩkũhutia mabũrũri mangĩ maũndũ-inĩ matiganĩte, barũthi ũyũ augĩte Iran nĩ ĩrageria gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. So Iran has shown its full restrictions not to interrupt or stop all these flows of commodities and goods that's necessary for the economies in the region and beyond, including Africa. No na makiũragia ũnyitanĩri kuma kũrĩ mabũrũri marĩa mangĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa Iran mararuta matekũbucia nĩ atĩ gũkorwo mũtongoria wa thirikari yao nĩ oragĩtwo ti kuga bũrũri wao nĩ ũhagũkĩte, na nĩ meharĩirie kũũrũĩrĩra na kũũgitĩra, makiuga tio mambĩrĩirie mbara nĩ gũthorio mathoretio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.